Kwambĩrĩria mweri ũkĩte, atumia aritu aria marethiaga gwetha motungata ma kiriniki na ma kũheo ciana thibitari-ini ũyũ wa Gilgil kaunti ya Nakuru mariamũkagĩra motungata maya kuma nyũmba-inĩ ĩno njerũ ya rũhonge rũrũ ĩrĩa yakĩtwo nginyagia gĩcunjĩ kĩa 94%. And it is a modern maternity unit complete with antenatal and postnatal facilities and everything that goes around the deliveries and delivery of babies and also theatre facilities. Waki wa rũhonge rũrũ rwa atumia kũhererwo ciana no itĩna rĩa mbere rĩa kugacirithia thibitari ũyũ kuma gĩkiro kĩa level 3 nginyagia gĩkiro kĩa level 4. CC wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nakuru Gĩcũki Kariuki akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũcũngĩrĩra motungata kũgacĩra thutha wa rigitani makĩria kuongererwo thibitari-inĩ ũyũ, kuona rũhonge-inĩ rũrĩa atumia aya maratangĩkĩrwo kwa ihinda rĩrĩ rũrĩ na marĩrĩ 7 na ruru rweru ruratanywo kũigwo marĩrĩ 50. Then the older facility which is being used, you might be aware the history of Gilgil. It was a model health center built in the 70s and it had a bed capacity of like 8 patients. And now with time the population of Gilgil has increased and also the town has grown. Nĩ mũbango wĩrahĩirwo nĩ aikari a matũũra marĩa marigicĩirie thibitari ũyũ makiuga kuona ũtungatagĩra gĩcigo kĩgima kĩa ũmbunge kĩa Gilgil nĩ ikinya rĩkũnyihia mũhatĩkano wa arwaru na makĩria a gũkoma. Tondũ kwĩ hĩndĩ tũrarehaga atumia aitũ gũkũ makĩheo ciana magakorwo na thĩna mũnene mũno, magakorwo rĩngĩ gũtirĩ na itanda nĩ njihũru, amwe magateithĩka barabara-inĩ, twarora ta barabara ĩtũthondekeirwo ya gũka nginya thibitari Gilgil. O kĩndũ ũrĩa ingĩcoka nyongerere mwena wa thibitari ĩyo nĩ tũrakena tondũ nĩ tũrona nĩ ĩraramio atĩ mũrwaru oka egũtũmwo Nakuru kana Naivasha nĩ ekũhudumio gũkũ na acoke ainũke. Waheo mwana ũmũthĩ na ndũrĩ na thĩna mbere ũcio nĩ discharge-ĩtwo kũringana na andũ arĩa maraingĩra kuo. Koraga rĩngĩ kwĩna ũnyihu wa mandagĩtarĩ, rĩngĩ ũkona itanda nĩ nini, na rĩu nĩ tũrona thibitari ĩyo yongererwo nĩguo kũgĩa na wongerereku wa mandagĩtarĩ. Itĩna rĩa kerĩ rĩa kũgacĩrithia thibitari ũyũ nĩ gwakwo kwa rũhonge rweru rwa gũtungatĩra arwaru a gũthondekwo na kũinũka, narĩo itĩna rĩa gatatũ arĩ rũhonge rwa arwaru a gũkomwo, no ũyũ no mũbango wa kũnyihĩria arwaru thabarĩ cia kũraya magĩthiĩ gwetha motungata marĩa monekaga thibitari-inĩ cia gĩkĩro kĩa level 4. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.